Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ta ũrĩa ndakũmenyithia in our previous video, mũnene wa DCI Mohamed Amin nĩ akorirwo na mũcemanio na famĩlĩ ya Jeff Mwathi kũ discuss harĩa kesi ĩno ĩkinyĩte, na in that meeting mũnene wa DCI Mohamed Amin agĩcokia ciũria cia andĩki a mohoro nĩ akorwo akiuga gĩtũmi gĩa suspects in this case ya Jeff Mwathi kwaga kũnyitwo nginyagia ihinda rĩrĩ. Nĩ tũkĩũĩ nĩ 2 months kuma rĩrĩa Jeff agĩkorirwo akĩhurũka. Akorwo akiuga they wanted gwĩka investigations very detailed first, akiuga suspects matingĩanyitirwo nginyagia investigations icio ikinye mũthia. Nĩ tũĩ investigations ciakorirwo ikĩambĩkwo werũ thutha wa investigations iria cia harĩa mbere cia Kasarani Police Station iria ciaugĩte Jeff had committed suicide, na ingĩ cia mũthia iria tũrakĩona ikoretwo igĩkwo cigĩkorwo ikiuga nĩ kũragwo oragirwo, na investigations ingĩ nĩ iragĩkorirwo igĩendekithio ciĩkwo kũrĩa pathologist wa thirikari agĩkorirwo akĩnyitanĩra na DCI homicide mathikũria mwĩrĩ wa Jeff Mwathi, na icio nĩ imwe ya investigations iria Mohamed Amin agĩkorwo akiuga maraetereire nĩguo gũkorwo makĩ make this arrest. Amin agĩtarĩria atĩ after wao kumaliza kazi yao ya investigations na kũnengera wabici ya Nurdin Haji, nĩyo ya Directorate of Public Prosecution, fairo ĩno ya investigations, nĩ magũkorwo magĩingĩra stage ĩngĩ ĩrĩa yahota gũkorwo ĩrĩ ya kamata kamata. Akiuga o ta DCI wĩra wao ti gũkorwo makĩnyita andũ, makĩria nĩ kwambĩka investigations na arrest. Nĩ akorirwo akĩgweta in cases ta ici cianjagĩrĩria maybe 24 hours after incident ĩkorwo ĩkĩhanĩka, but this incident nĩ yakĩambĩkirwo, no ũririkane, but ĩkĩrwo nĩ a case of suicide, koguo kamata kamata ndĩakorirwo ĩkĩhanĩka, na nĩkĩo kesi ĩno yakĩoya ihinda iraihu tondũ investigations nĩ ciakorirwo ikĩambĩkwo werũ, and we know now it's almost 2 months. In that meeting, DCI nĩ acokeria Kenyans ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe ihinda marĩkie investigations, akiuga it is a very special case, na akiuga nĩkĩo moya ihinda rĩao nĩguo kũ make sure atĩ investigations iria meka na manengera wabici ya DPP fairo ĩno, iria arrest igũkorwo ikĩmĩkwo nĩ final arrest. Akiuga atĩ makorwo magĩ take their time so that they don't make false arrest. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.